Good morning. Good morning. Nĩkĩ mũrorania na wĩra waku? Ũndũ ũcio nĩ waku, ũcio ti witũ. Yeah. Hena 1 2 1 2, but tuna sort. Okay. O mwĩta department. Ĩĩ. Ah. No nĩ mũkĩrairie wega. Nĩ tũraire wega biũ. Mũraraga hamwe ta Gũtirĩ na ũru. department? Ĩĩ. Kwani inyuĩ department yanyu mũtikoragwo na sleepover? Nä yå kaga no tå thiaga nja. Na kahinda-inĩ gaka ga kwĩnyerekia tũtirĩ na ũhoro wa Tå tirä na maå ndå mau. Ma maũndũ macio ma gũtindania. Yes. Wanjikũ, iyo salama? Niko salama kabisa. Ngai agũtongoria hamwe na wĩra waku. Amen. Tondũ ũrokire wĩra ũcio ndũgakĩharagane. Amen. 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 Mwanake ũgwĩtwo wa meme. Ngai nĩ akũmenyereire. Na akahe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Smart mũno. Thank you, thank you. Ĩĩ. Nĩ Ngai na kũgeria hanini. Ĩĩ. Ĩĩ, akahumbarirwa. No kũgeria- eragwo no kũgeria meni. Ĩĩ. Nĩwe rĩrĩa ngwĩre ona rĩrĩa ũkenete wa Njoroge, ĩĩ, gĩkeno kĩu ũcambacagĩra andũ othe ingĩũka hana negative energy. Ndereba e mũkenu rĩ. Ĩĩ, ona ikanga rĩkorwo rĩ sawa. Ona athii maikaraga marĩega. Athii mokaga me sawa, magakenio, metagĩrĩra ngari Tondũ ĩrĩkinya rĩ. matiratubio. Matigũikio rũĩ na Ngai agateithagia matereba othe. Kana wĩ pilot, harĩa hothe ũtongoragia. Ĩĩ, wanyita macini ta ĩno tũkauga twamĩtigĩra Ngai. Rĩu nginya ikanga ũkonaga nĩ ikenu. Ũkonaga nginya mũndũ ũrarĩria athii kũu thĩinĩ ũrarĩhia nĩ mũkenu. Ĩĩ, nginya arĩa tũkuĩte. Tũkahoya Ngai ndereba aikare na roho ũcio. Amen. Ĩĩ, ndakaingĩrĩrwo. Agũkorwo enaguo. Agũkorwo enaguo. Na ibuku rĩa Ngai rĩranjĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa njĩkĩrĩte thimũ-inĩ yakwa. This is the Holy Bible Today. Ĩgũtũmagĩra covers every morning. Every morning, Na yes. ndagathoma gaka na nĩ thomaga every day. No gaka ndauga nĩ ngũgũthomera nĩgetha ũtaũre. Nĩguo. Hebrews 12:11. No discipline seems pleasant at the time, but painful. Later on, however, it produces a harvest of righteousness and peace for those who have been trained by it. Haya, njokerera rĩngĩ rĩu kahora. Hebrews 12:11. Ĩno nĩ verse ĩrĩa ndatũmĩrwo atĩ good morning Gladys. The Holy Bible on my phone. No discipline seems pleasant at the time. Gũtirĩ kũhũrithio kwa Ngai kuonekaga gwĩ kwega kwa ihinda rĩu ũrahũrwo. But painful. No ĩkoragwo ĩna ruo. Later on, No thutha ũcio, however, o kũrĩ o ũguo, it produces a harvest of righteousness ĩrehaga maciaro ma ũthingu and peace for those who have been trained by it. Na thayũ kũrĩ arĩa makorwo mabundithio nĩ kũhũrithio kũu mahũrithio nĩ Ngai. Ĩtagwo training with purpose. Amen. Ngai nĩ atũhũrithagia. Ĩĩ, ona kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, arĩa matahũragwo nĩ bastards. Ĩĩ. Nĩkĩo okorwo Ngai nĩ akwendete na wĩ mwana wake, nĩ akoraga na gacamio. Na rĩu ndĩrenda verse ĩyo yambe ĩkinyĩre athikĩrĩria aitũ, tondũ niĩ ndakora message 176.2 decimal 9 kuma Gĩthũrai gĩa 45. Anga nĩ matharĩirio thoko. Anga nĩ gwĩkirwo atĩa, ta makabĩbĩ top marauga makwambata nginya kũndũ gũgwĩtwo Roysambu. Ibuku rĩu nĩ rĩaku. Rĩu ndagũthomera Hebrews 12:11. Atĩ rĩu ndũkamake we, tondũ harĩa mũico harauga it produces a harvest of righteousness and peace, peace for those who have been trained by it. Don't you worry. Ndenda rĩrĩ, o ũguo wamiuga nĩ mĩthome na gĩkũ na uga nĩ Hebrews. Hebrews 12:11. 12. Yes. Ndenda kũmĩthoma Bible-inĩ ya Gĩkũyũ. 11. 11. Yes. Nĩgetha mũthikĩrĩria witũ Anyite. anyite wega. Ũcio wĩinamĩte ngoro, ũcio wĩna stress, ũcio ũrainamĩte ngoro ta mwanake ũrĩa mũjenzi wa Dandora, maũndũ make nyambe ngwĩre ũrĩa marũgamĩte ka. Nĩ ngũkũhe icio. Rĩrĩa tũkũherithio tũkĩrutwo, hĩndĩ ĩyo tũmĩonaga ta arĩ o ya kũhera, no ruo no ti gĩkeno. No thutha-inĩ arĩa maherithĩtio nĩ makeruta na ũhoro ũcio na nĩ magĩaga na kĩheo, na nĩkĩo mũtũrĩre wa thayũ na wa ũthingu. Kĩheo kĩu nĩ mũtũrĩre wa thayũ na wa ũthingu. Amen. Mũtikĩhutie kabagara ndagĩka ĩmwe tũthiĩ Thank you cai-inĩ. very much. Ngima njega nĩ ngima ya mũtu wa kabagara. Ĩĩ. Na nĩ ngima ĩno nĩ ya mathaa mothe, rũcinĩ wokĩra nĩ kabagara. Ira he mwanake ũratũhũrire thimũ, na arĩa marathikĩrĩirie nĩ maraiguire ũrĩa aratwĩrire. Ah, na arĩa marakĩonire, ndũĩ rĩu, what will I say, ngũhũthĩra ciugo irĩkũ? Ndenda kũhũthĩra kiugo kĩhoreru. Wĩragwo atĩ mwĩhĩti na mwana Nĩ ũtamũrĩ. Ĩĩ, tondũ ũcio ararĩ mwana. Na thikĩrĩria itũ nĩ ega, reke ngwĩre kwanza gũcanjamũka nĩ top. Matikanerwo nĩ mũndũ tiega nĩ marekĩrire thimũ ĩyo mbeca o njega itagũtinda ngĩgweta nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Na thimũ ĩyo of course ĩkĩrĩ registered mamu wao. Na tũrĩ o hau rĩ, ona ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ mheshimiwa Gigi Kagombe, aranjĩra tiga gũtinda ũgĩetha Babu Owino, tũkĩrĩ gũkũ tũgũgĩteithia. Balance yake nĩ cigana? 32,000. Na tamu ĩno he is supposed to graduate in April. Okay, this year. Na bithi ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ mbia cigana? About 41 or 40 what thousand? 41. 41,000. 41,000, yes. Stacy nĩ arandiru na mwanake ũcio wega mũno. Aranjĩra ũhoro ũcio ndũtigane naguo na nĩ ngũbanga. Koguo thutha wa ithaa rĩrĩ nĩ ngũgeria kũnyitia chairman wa CDF kana nyitie mheshimiwa Gigi, nĩ ngũmũgeretie na nĩ tũgũkorwo tũkĩigua kana maũndũ macio nĩ makwagĩrĩra. Na nĩ ngwenda kwĩra aciari, tondũ tũrĩ aciari, gũciara gũtirĩ mũndũ ũciaraga gũtirĩ mũndũ ũhoyaga kũheo mwana wĩna mawathe, na gũtirĩ njorua ya kũrera. Nĩ kũrĩ njorua ya kothi. Mwana kũrera ti kothi. Gũtirĩ njorua ya kũrera. No ũkũmithie mwana atĩ nĩ auga nĩ eyũrũria, ti arĩe athome, na nĩ ũngĩigua kiugo ũguo nĩ mũndũ ũra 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 ũgĩtuĩte matua. Rĩu ndigũthoma. Ndareyũrũria for pleasure. Kũrĩ andũ marokĩra makoragana, mageka maũndũ maingĩ. Kũrĩ ciana o haha mũrima, o haha mũrima ũraigua cigũkĩra haha Kiambu ikoraga aciari. Harĩ amwe marokĩra makarĩpwo aciari na magatiga mamoraga. Ona he mũtumia ũrĩga gũkorwo na mĩaka mĩthiangu mũno, nyina wa prominent person in Mount Kenya, oragirwo nĩ mũriũ. Rĩu ndũkanaikie ihiga kwanza. Angĩkorwo ikaraga nyũmba ya ngirathi, Ndũkanaikie ihiga. Ndũkanaikie ihiga, tondũ ihiga rĩu no rĩingĩre nyũmba ĩyo ya ngirathi. Mwĩhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ. Rĩu hau nĩ hega. Na nĩ njũĩ nĩ maigua na nĩ andũ ega. Na no kũrigwo. No kũrigwo, nĩ kũrigwo. Kana ũgeciria we wĩna mĩaka 19 na 20, ndũrĩ hĩndĩ ũkagĩa mwana. Nĩ mwĩria ĩraga nyoko. Aha. Ahota gũgaciara wongithie ĩ, We. agatuĩka nĩwe ũgagũtemenga ĩ. Aha. Kaĩ mũndũ amenyaga gagĩkũra. Ona arĩa marĩpanaga no ciana cia atumia ĩ. Ta hoera ciana iria ingĩ. Ta hoera ciana iria ingĩ. Ũkĩhoera ciaku. Ta tiga gũtua kwĩ njorua ya We. kũrera we. Ona gakwa ndiũĩ gagatuĩka kĩ. Haku mwande. Atigana kũrũme we. Ũgakorwo nĩ ngarĩ ũrarera hau ũĩ nĩ mbũri. Atĩrĩrĩ, Ngai, Ngai ndendaga ngagũteithia ũhoro, ndendaga kũnyitĩrwo itemi. Aca. Ona Bible-inĩ gũkĩrĩ mũndũ wathire kũnyitĩrĩra the Ark of Covenant akĩringwo hau akĩgwa. Tiga kũnyitĩra Ngai itemi. Ta tigana na ciana ciene. Wewe. Tareke rĩu twanjie gũcambania. But good job, that guy is back to school. Glory be to God. Hallelujah. Ah, nĩ mũkĩraire. Hai, ithuĩ tũtionete toro kaba inyuĩ. Inyuĩ rĩ, inyuĩ ta rĩu thaa ici ũrakoma biũ ta kana. Honestly. Niĩ Ma, by the way, ta kana nĩ thayũ wa ngoro. Niĩ thaa 8 cia ũtukũ nyuma on. Actually nyuma live. Kaba ũngĩgĩkire novena. Nyuma live TikTok. Thaa 8 ĩ. Ĩ. Njagĩte toro biũ nĩ maũndũ kũngia. Ngai. Ndaingĩra TikTok. Ĩ, ndakora andũ ona matikomaga onao. Haya. Ĩ. Ta imagine for over many years. Ũtukũ TikTok thaa 8 nyuma na andũ 1,000. Wĩ live. Ĩ. Uma live. Ĩni. Thaa 8 cia ũtukũ. Ona itagũkĩona wega nĩ toro. Ũgĩũka. Ũkũmeraga atĩa? Kũmageithia. Kũmathomera comment section. Iyo sio midlife crisis. Ĩhĩ, nĩ toro ũnjagire. Ndarigwo ingĩka atĩa nyone toro. Ndaingĩra. Rĩu bado ciathira. Ĩ, gwitũ nĩtwarengeirwo wifi. Ciathira. Rĩu ũtukũ gatagatĩ rĩ, ndona kumbi mũnene wa bũrũri rĩ, nĩ arorĩtie mũndũ wĩna idea ya ũrĩa tũngĩtwara bũrũri ũyũ na mbere. Ake atĩa? Athiĩ kwĩ mũnene amũtwarĩre idea ĩyo. Ĩĩ. Ndakiona awa ũyũ nĩ wakiri wa home. Amwĩrĩte atige gũtinda agĩta andũ kĩ kũu State House. Ĩyo nĩyo ndĩnamakia. Niĩ ĩrĩa ĩmakirie idea nĩ ya one and only Mũrima Queen. Itakĩarĩtie. Nĩwarĩtie. Ngauga atĩa? Hau ũgũtheka. Ndiugĩte ũndũ. Wĩkĩrĩte emoji ya gũtheka. Rĩu nĩguo tũrorania atĩrĩrĩ. Oh, kwa home. Ĩĩ. Mũnene rĩ aroria maoni kũhĩtũkĩra Wahome. We rĩ emoji ya gũtheka rĩ. Nĩ idea. Which idea is that? Yakwa ĩrarĩ ndiguaga ndaiguaga. Akĩrigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndaraigua advisors no Ũrona wĩthekere? No ahome, tareke ndĩthekere na nĩngũcoka hotherie. Twarũrũkanĩtie nawe ĩ. Maraiga atĩa? Twarigwo, okay, what is this? Nĩ andũ angĩ marakomenti manyamũ manene ũũ. We ũkĩte gwĩkĩra emoji ya gũtheka. Ũrathekerera Wahome, ũrathekerera rĩciria rĩa mũnene. Rĩciria tondũ rĩrĩ, he kanyamũ gapopire aigĩte atĩ atumia nĩ marĩheagwo diaper cia free. Augĩte 2022 rĩu rĩ, angĩkorwo we maũndũ marĩa aratwĩra matirahinga rĩ, no marĩa tũkũmwĩra. Ũrauga mau na ndegwa njirũ our own wakiri haha. Nĩ arera andũ a Narok matũtũmĩre mbica cia airport, tondũ gwĩ tarĩki 6 mweri wa 5 last year augĩte March 2026 airport Narok ĩgakorwo ĩ ndĩku. Ndĩrakĩonire mũrigo akiuga atĩ tũtiramenya ũrĩa tũroiga handũ ngurubu-inĩ ya Mount Kenya Shippers. Rĩu ndegwa njirũ yakĩra atĩ andũ a Narok tũtũmĩrei harĩa gĩkinyĩte. Nĩ yambirwo. Eh? Eh? Nĩguo marerwo matũtũmĩre mbica. No Wetangula nĩ araigire atĩrĩrĩ, ta ti gũcambania, ndĩronire kanyamũ kandĩkĩtwo gwa kameme atĩ tũkahoyagĩra aheshimiwa tondũ nĩ manyitaga kanyamũ gaka magate mbaũ. Nĩ ũrakonire, Stacy? Nĩguo aroigĩte. Ĩĩ, andũ mahoerwo nĩguo. Maikoroboni wanyita rĩ, Ĩni. andũ nĩ magũrũkaga. Nĩ mũrataguo thĩka. Ndigagwo andũ acio mangĩgĩtuĩka memerekia mangĩkaga atĩa, tondũ ithuĩ tũkanyitaga o mũthenya. Ah, ũnyitaga no nĩ karĩ rĩrĩ, nĩ ti othe magũrũkaga nako, nĩ andũ selected few. Ĩ tondũ gakĩnyitagwo o mũthenya. Haya. Na kwĩ maranyita magakĩaria wega. Ĩĩ. Ehe. Rĩu tũikarĩte hau ngwĩciria mũnene ararĩ ona maũndũ. Niĩ ndĩrakĩũĩ atĩ nĩ ararĩ kamũkũnji kũrĩa gũthaka mũbira. Aya, aya. Ĩni. Haya, ndigwĩte. Ararĩ kamũkũnji. Actually, I've really reduced being on social. Yes, yes, reke ngũheage from icio. yesterday. Ĩĩ. Niko kama 10%. Ĩĩ, mararĩ gũthaka mũbira. Ĩĩ, no rĩu rĩ, marathaka penalty peke yake. Mũbira ũgakinyũrwo makinya ũkaigwo, rĩu mũnene nĩ warambirie. Ĩĩ, goalkeeper wake rĩ, arĩ mũhiki ũrarĩ ho tũtarĩ tũramenya wega nĩ no gũkorwo nĩ mũthaki. Tũtiũĩ wega. Ĩĩ, kana nĩ NIS tũtiũĩ. Ĩĩ, mũnene arambirie na press ups. Araringa press ups. Ari great igĩrĩ. Ĩĩ, aracoka thutha, kadege na mpira, kadege na mpira, kadege na mpira, kadege na mpira, shoot! Ule msichana akashika ball, haikuingia. Ũcio wa gũbutwo ũkanyita nda mboro ya mũnene. Nĩ mboro ya We mũbira. demand that lady to go home. Maragarũrũkana. Ĩĩ. Aratuĩka rĩu nĩwe ũkũhũra. Rĩu nĩ mũnene nake rĩu arathiĩ anyite ngũrũ. Aikare ngũrũ-inĩ. Anyite ya mũingĩ ũyũ. Ĩhĩ. Rĩu ya gavana wa Nairobi. Ĩĩ. O ũyũ mũhagũre. Ĩĩ. Nake aracoka thutha, kadenge na mpira, kadenge na mpira, penalty. Ah, pa! Akashika boro ya gavana. Pia mkuu wa majeshi akashika boro. Mainũka marĩ andũ akenu mũno, mainũka makĩraraga, nilishika yako na wewe umeshika yake, twende home. Wai Ngai. Na ndaigua andũ nĩ maraborirwo mũno gĩkomba ira, andũ maraborirwo nĩ andũ acio maraumĩrĩte. Acio marĩ Na kuona arĩa mũbira. Maumĩrĩte mandĩ hĩndĩ ya mũnyũrũ matiaboranire kana gĩtengera gĩtengera, njiguaga home akiuga andũ matiaborirwo, arĩa andũ maraborirwo ira. Makiuma kũu kamũkũnjio mũbira. Ni wakishika kutoka boro. Hĩ, ehe. Haya. Rĩu tũkĩrĩ hau na gũkũ Siaya kũrĩhĩte thĩna. Siaya. Ĩni. Ona nĩkĩ kĩrathiĩ? Siaya nĩ kĩrĩa nĩ stronghold ya ODM. Ĩĩ. Rĩu nĩ marathiĩte kwarĩria atumia na kũu makĩmaheaga mbeca. Ĩĩ, nĩgetha makire. Maramaheaga 50-50. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa marathire kũmarĩria rĩ, atumia mararega kwarĩrio, marambia kuga Orengo malo. Manyitĩte 50 icio. No maramahe 50 na ndĩraigua mahetwo 15 billion, tiguo ndĩraiguire wakiri moiga? Ĩni. Cia kũrũra. Ona Mombatha marakĩheagwo ngiri na ngiri igĩrĩ. Eh, atĩ nĩkĩ makĩire atumia? No, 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 no. Imagine atumia a Siaya serious rĩ, makaheo ciringi 50. Marauga atĩa? Ona ngoragia na Willibrod haha njĩra 50 ĩgũraga kĩrĩa gabakũri kamwe ka omena. Tũcokererie.